gutwira atiriri barabara ya thondekwo yake ta kwina gicukiro kana kwina waki ungi gukorwo ugiuka thiini wa mutito wa Karura koguo ithwe ta community tugukorwo tugiikia maitho tukona ni kiria kiregariura kuria mutito wa Karura na no turianagirira maundu mothe maria turona matithiete na njira ira yagireire na tutireka uguo tondu turamena ruhonge rwa Kenya Forest Service no nyende kumaririkania atiriri mititu mahetwo itemi ria guthaitira mititu no community nayo no muhage korwo na itemi ya gukorwo igithaitira mutitu koguo ni na njira nguhi ndaiga atiriri andu akwa manjirite atiriri barabara yo no muhage korwo ikimomorwo ndenda muthi kwaririria andu na nyamu tondu nyamu itire kanua koguo riu no muhage barabara yo momorwo ni tondu wa nyamu cia Karura tondu icio itingirurungana no ithu no tururungane ni tondu wa barabara guthondekwo thiini wa mutitu barabara ni ithondekwo kuria gutari barabara no itigathondekwo mutitu thiini gutigikorwo atiriri ati ithu turorira rami Nairobi tuingire mutitu tucamanie na rami hau hena handu hataikarite wega na njuge ithuĩ tutioritio kana gwikirwo rami na bururi uyu ri ndungika undu utakuria andu aria urekira nikio gwakinya kuga ati atupangwingwi andu matirabangwo thiku ici no muhaka andu makorwo ni kwaraniria mareka atia mararaniria value iyo ya bara irari yake because you see rere kuratuika ni marenda gutuika ni gwakwo bara what was the reason behind it ithuĩ no kuona tuonire kana ageni eria moka Karura magitwandikira magituria atiri inyuĩ ri barabara ya thondekwo mwiko tukimera na ithuĩ ri tuona barabara igithondekwo o ta inyuĩ ria mwamiona no ni twacokire tugithi igoti-ini nigetha igoti rikirugamia uhoro ucio no ndu uria wa bata barabara yo no muhaka imomorwo barabara ndingikuru nyoka barabara no muhaka yume mutitu barabara ni yako kuria gutari barabara no barabara ndigakwo mutitu nigo ndakwira atiriri umuthi ona ingi yakwaririria andu reke njariririe nyamu iria itari kanua gakuga atiriri ha ni muratuhitiria to riu nugu ri no nekoneka kaundu kanini muno nugo nicio ikuruga riu no nugu ingiruga egwira tiri no iture no ingigwira rami ndingikate ngitura koguo riu uguo niguo ukihana kuria mutito wa Karura Sheshe ni hakuhe nawe.